Ngatho cia mwanya mwena wa studio, ngakwamũkĩra wega mũno ndĩ stage-inĩ ya Kĩbikũ. Gũkũ nĩ Ngong'u, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, na ũmũthĩ tũkĩrika ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemaine na watho wa kĩgĩna. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kana tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atwarithia a nduthi mwena ũyũ, na nĩ megũtũtarĩria hihi mendekithia marĩa marĩ ho thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna megũkorwo hihi makĩmatwarithia atĩa, kana woni wao nĩ ũrĩkũ. Ũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre tũrona indo imwe cia nduthi nĩ igũkorwo ikĩongererwo kana thogora wacio nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Joy Mũngai, ndĩ mũtwarithia wa nduthi wa stage wa Kĩbikũ, na ũhoro ũcio tũraigua wa finance bill ĩrongererwo nĩ tũrona nĩ tũhinyĩrĩria mũno, tondũ ĩkĩongererwo makĩria ma ũrĩa tũhana rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna makĩria ma ũguo twĩna thĩna. Na twathurire thirikari ĩno itũ ya bũrũri wa Kenya nĩgetha tũcukithie indo, na indo icio cikorwo cia tũteithia ithuĩ enyewe, no rĩu tũrona mahinda marĩa twamĩthurire, nĩ tũrona rĩu handũ ha ĩcokie indo thĩ, yambatirie indo makĩria. Ta rĩu spare parts ciothe cia nduthi rĩ, ũhoro ũcio ũgĩkinya atĩ nĩ cikũhaica rĩ, nĩ mahĩtia manene, tondũ ithuĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno na nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna makĩria ma ũguo tũhana. Ũguo rĩ, tũreciria mũtongoria witũ wa bũrũri, arĩwe William Samoei Ruto, agerie gwĩciria ũhoro ũcio wa finance bill ĩyo, ũrĩa agĩtũteithia ithuĩ na nĩgetha tũcokie maũndũ maitũ thĩ, nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ na tũhote gwĩciria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere makĩria. Jina ni Volia Edi. Mi ni mkazi wa Kibiko na mi ni mfanya biashara wa bodaboda. Kwanza naweza shukuru sana serikali kwa kutuletea bodaboda, kwa sababu imetuajiri sisi kama vijana. Saizi unapata kama vijana wamekuwa wameajiriwa na vijana wanakuwa busy, kama mmoja wao ni mimi. Na nilikuwa nasema hivi, maoni yangu, kama pikipiki zitaongezwa bei, maybe spare parts, hiyo italeta hasara kubwa sana kwa hii nchi. Hiyo hasara itakuwa kubwa aje? Vijana watakuwa wameshindwa kununua hizo pikipiki, na vijana wakishindwa kununua pikipiki, wengi wao wanaingia kwa wizi, na hii wizi inaleta maafa nyingi sana. Spare parts cia tairi, thaa ici tairi twagũraga 3000 kũgũrũ kwerũ, rĩu thaa ici kũgũrũ kwerũ thaa ici nĩ 5000 kũrĩa kwa 13 na kwa 14. Kwĩna magũrũ marĩa mathiaga na namba, rĩu thaa ici ma second thaa ici twendagia 800 kana 1000 wona customer, na rĩu customer thaa ici gũtirĩ, tondũ gũtirĩ bũrũri ũyũ rĩu tũhinyĩrĩire biũ. Rĩrĩa spare part, ona ithuĩ turaga wĩra, rĩu nĩ wĩra turaga, tondũ andũ aya mararemwo nginya kũgũra magũrũ. Rĩu mũndũ athiaga na magũrũ marĩa mathirĩte biũ. Rĩu ona agĩũka arakwĩra ĩna ciringi 500, 600. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũkũmwĩra atĩa na magũrũ mau me igũrũ mũno? Niĩ na niĩ njĩtagwo Samuel Kabu, na gwitũ nĩ gũkũ Ngong'u, no ngoragwo ngĩruta wĩra wa makanika. Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ ũndũ maũndũ mothe me igũrũ makĩria. Rĩu ta thubia ningĩ ciongererwo, angĩkorwo customer nĩ iraremagwo kũgũra mbere, rĩu wĩra wathire thĩ biũ. Gũkũ ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩtwĩcirie nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkire gũkũ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwĩroreri wa Inoro TV, ũcio nĩguo uge wa aruti a wĩra gũkũ Ngong'u, kana arĩa magĩkoretwo marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ya wendia wa magũrũ. Na handũ-inĩ ha Inoro TV, kuma gũkũ Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka wa cuka wa kĩarie.